Kuringana na muingi, aici a mahiũ maramakora mĩciĩ muthenya barigici. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa kiumia gĩkĩ, gĩkundi kĩa Nyana kĩa 10 kĩramahithũkĩire thaa 5 cia muthenya na kumagara na mahiũ mao. Ona thaa ici tũraria na media haha nĩ kũiywo kũraiywo Kamwenje ha mũndũ wĩtagwo Gĩthĩrũ, na mũciĩ ũcio ũraiywo last week but one nĩ kũraiyĩtwo mbũri, last year nĩ kũraragĩtwo mwana, last year but one nĩ kũracinĩtwo nyũmba, the same family tondũ ĩrĩ bũnda-inĩ. Koguo gwa Gĩthĩrũ kũrĩa kwa ndagĩka ĩno kwa gĩtaũ mũthuri rũgongo rũrĩa kwa nyina wa Wanyeki matũraga manyamaragio every day ona matikĩrĩ na ũmĩrĩru na kũrũga thigari imwe. Koguo no twende ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ithuĩ tũiyĩtwo rĩu makĩria ma mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Thirikari ĩyo ĩnyitaga mũici ũkũiya mũthenya ũmwe agacoka akanyitwo rũciũ. Gũkũ na ndĩratũteithia. Rĩu marũrũnganĩte magĩkaĩra honge cia thirikari makiuga mĩkora ĩyo ĩraingĩra mĩciĩ ĩtarĩ na guoya, ĩthaĩte na mĩcinga na matharaita mangĩ. Tũtingĩhota gũtũra mĩaka yothe ũũ. Andũ nĩ anogu, andũ nĩ aiye, andũ nĩ hijack, atumia manarĩpwo na marehĩtire maroiga megũka makuue atumia othe mathi nao. No gweterera mutumia wake akuo. Ona korwo nĩ matiang'i no eterere. Ona korwo no asiesi ũngĩ no eterere. Nĩ mongereire kuga ũici ũyũ ti wa mbere gwĩkĩka, amu ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe makoretwo magĩikara na hahũ. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũhoro wa mbũri kũiywo, ng'ombe kũiywo, mĩcinga thaa ciothe gũtunywo, tondũ tũratunywo kinya oro mũthenya. Rĩu nĩ tũrakĩyũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ manjĩtie gũthama kuma kũrĩa Kamwenje magoka kũrĩra gataũni ka Matuĩku. Tũrakĩyũria atĩrĩrĩ, tũgũikara tũrĩ wa Kibisi thĩinĩ wa area citũ kinyarĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe ũici ũyũ gwĩkĩka thutha wa mahiũ makĩria ya 70 kũiywo mũthĩ wa kiumia, ũndũ ũrĩa rĩu ũrũgamĩtie mĩhang'o ya o mũthenya matũra macio hamwe na kũhingwo gwa thukuru. Mũthenya ũngĩ harairwo ha Muzegaita na dio ararĩ hau mũcemanio ũcio, na rĩrĩa retire kambi ĩyo ya GSU matina respond, raia nĩwe ratigirwo hau. Isipokuwa ni usalama, hawa watu wangeomba chakula kutoka nje. Hawa watu hawaendi kuomba pesa ya kusomesha watoto. Hawa watu wakipewa usalama watasomesha watoto wao. Aikari maugĩte makĩria ya mĩciĩ 30 nĩyo ĩiyĩtwo ihinda-inĩ rĩu, kũrĩa marauga magana ma mahiũ nĩ morĩte. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.